Kuringana na Minister Eugene Wamalwa, andũ 800 guothe bũrũri-inĩ nĩo magũmĩirwo nĩ matuĩka na mũiyũro wa maĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkĩandĩkithia mĩciĩ 250 na andũ 1,100. Kila msimu tukiwa na mvua, kuna maeneo yanakuwa na mafuriko, lakini pia kuna maeneo ambayo huwa na maporomoko, yani landslides, mudslides, na Murang'a ndio kati ya zile kaunti wakati tunakuwa na mvua nzito sana inaathirika pakubwa kwa mambo ya landslides na mudslides. Na kuona andũ angĩ matigetwo matarĩ na cikaro na gĩa kũrĩa, thirikari nene ĩkĩheana ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio. Tumeonyeshwa sehemu ambazo zimeathirika pakubwa na tunawatembelea leo kuleta msaada kwa zile familia zimeathirika wa chakula na vile vile kuangalia pia sehemu ambazo zimebomoka. County sub county one mweito itahutetio kahinda-inĩ gaka koguo ũteithio ũrĩa wothe tũngĩhota kuonera andũ aitũ nĩ tũkũigua ũrĩ wa bata na nĩ tũkwamũkĩra na ngatho. Thutha wa kũrugũria tabarĩra ĩno ya ũheani wa irio wabici-inĩ cia mũnini wa kamĩcina na wa Maragwa, Wamalwa ĩkinyirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Na waheshimiwa wamenieleza hapa Murang'a is very much affected upande wa footbridges, so hilo ni jambo kando na marekebisho kwa barabara na shule, lazima pia tuangalie vile tunaweza tukarekebisha footbridges ambazo zimeporomoka sababu ya mvua nzito ambayo bado inaendelea kunyesha. Nijui kudu takihidu kure ya rwadhia ni kuhutie mae makoima na mafuriko. Noti kudu kumuno todu. Kudu kure kuhutetio ni dala shashi ya Mathioya asiothe. Higa tuwaro, isia maguru, isia migogo, gatagate gatudo na kanyenye ini, hare hama shani. Woko mwigi ulea woikaraga korea kogo meiru ane matueka na mwiro wa mae makiori ya gudhama. Atogori ya kaunti ya Murang'a ne mera neire kuali la metarata lele ya gutaithia adwa ya kaimana. Kwa hivyo pia tuataka tutoe tahadhari kwa wale wote walio maeneo ambayo wanaweza kuwa hatarini, waweze pia kuchunga. Wale walio kando na mito, vile tumesema, mto Tana, kule Garissa, Tana River, bado wako hatarini, mto Nzoia, kule Nyando, na mito mingine ambayo imefurika, na hata hapa Murang'a. Tunyita na ile na dhirikari nene, na negeza tuonene hata ya magethie makihira guo, korea kwena ground sheet ũrĩa cikaire na kũrĩa kwĩna possibilities ya matuĩka nĩgetha even going forward magĩaka mũndũ agakaga handũ aramenya atĩ ground hau nĩ ĩroretwo. Icera rĩa minister ũyũ nĩ kũhe mwĩhoko na gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ matuĩka na mũiyũro wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.